Arutwo kuma mĩciĩ itehotete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Samburu nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa basarĩ ya mũigana wa mirioni 48 kuma kũrĩ mũmbunge wao. Aciari nĩ macoketie ngatho kuma na ũteithio ũyũ kuona mararĩ na ihinda iritũ kũrĩha bithi rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria kaunti-inĩ ĩyo. Arutani anene maugĩte basarĩ ici nĩ ikũmahotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya macukuru ta kũhe arutwo irio rĩrĩa marĩ cukuru-inĩ. Na hii kiangazi ambaye mumeona dunia mzima, Kenya nzima, mumeona wa Samburu vile tumeadhirika. Saizi hata hatuna mifugo ya kusema tunauza. Gharama ya maisha ndio hiyo imekuwa juu. Lakini leo tumepata mzoada ya CDF. Sisi tunafurahia. Hali yenyewe ni mbaya sana. Lakini kwa msaada wa mheshimiwa nadhani sasa tutaweza kumalizia kile kipindi kifupi kimebaki cha muhula wa kwanza. Na ametupatia sisi wote basari. Sasa ametupatia sisi amegawa basari kwa sawa na kila mtu anapata basari sawa na mwingine. Sisi tumeshukuru mheshimiwa Naisula anatusaidia kwa vile sasa hatuna mbuzi, hatuna ng'ombe.